ni mambura-inĩ ma kamĩtĩ ya mbunge kũrekereria riboti ya ũruti wĩra wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ya bũrũri mwaka wa 2019 na 2021 kũrĩa kamĩtĩ nyingĩ igathĩrĩirio kuonwo na thengia wa mĩhang'o mĩingĩ bũrũri-inĩ gũthingithio nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Kamĩtĩ ici nĩ cigiginyanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wacoka na thutha. This was made possible by Parliament and its committees embracing new ways of discharging their constitutional mandate. Consequently, with the guidance of the Honourable Speaker, elaborate adjustment had to be made to parliamentary rules of procedure to enable committees to continue discharging their mandates. Speaker wa bunge Justin Muturi ni agathĩrĩirio nĩ gũtereba kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia kũhotithia gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ mũingĩ. Despite this, Mr. Speaker, you have been able to steer as well. You have caused members to be vaccinated. You have caused members, Mr. Speaker, to learn new tricks of the game. And therefore it is in the 12th Parliament that really one can say the liaison committee has really worked. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Amos Kĩmunya nĩ orĩtie amemba amwe a kamĩtĩ itiganĩte methemane na mũtugo wa kũrehe ũteti wa mĩahũ ya ũteti ĩrĩa marũmagĩrĩra, akiuga aya nĩo marekĩra mageca mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya kamĩtĩ ici. People have forgotten that immediately after the 2010 constitution, when he adopted the Washington model, there is really no government or opposition in the House. There is the Parliament as an independent arm of government that oversees an independent arm called the executive, and the two cannot work in the same house. It's they work, and then everything else is now within the bipartisan approach. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩire cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.